Nĩ thaa 5:10 cia kiroko. Mbica ici kuma kamera-inĩ ya thiri ĩrĩa ĩrĩ nduka-inĩ ĩno ya Mpesa gũkũ Seasons Kasarani cigĩtuonia mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra nduka-inĩ ĩno akiuma na kũhinga mũrango wa nduka ĩyo. Thutha wa ndagĩka itanyiheire 5 tukona mwanake ũyũ ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo akĩingĩra nduka-inĩ ĩno akĩhũgaga. Agatamba ngiriro-inĩ ĩno ya cuma na kũingĩra nduka thĩinĩ kũrĩa aratabania ũici thĩinĩ wa seconds 30 na kuma na ihenya ta gũtarĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Akĩaranĩria na ithuĩ mwene nduka ĩno Jennifer Muciri atarĩirie ũrĩa aratigĩte mũirĩtu wa wĩra nduka-inĩ ĩno no thutha wake kwĩyeheria ndagĩka nini niho ũici ũyũ ũratabanirio na kuiywo mũigana wa ciringi 75,000 na thimũ ya wĩra. Na ira kĩndũ thaa 5 na ndagĩka 10 ũguo nĩ kĩndũ thaa 5 na ndagĩka ta 20 ũguo mũirĩtu wakwa nĩ arahũrĩire aranjĩra njoke tondũ oima athiĩ chemist haha chemist ĩno ĩrĩ hakuhĩ kũgũra ndawa na ndananina kinya ndagĩka 3 no agĩcoka akora gũkũ guothe kũiyũrĩte rũkũngũ na amenya atĩ nĩ harĩ mũndũ waingĩrĩire hau rĩu aingĩra akora hatirĩ thimũ ya wĩra na mbeca na kacira yothe ararĩ nayo 75 hatirĩ nĩ irathiĩte missing. Hihi no arekwĩra gũkorwo atabanĩtie ũici ũyũ? Tũrekwĩra no kinya akorwo arĩ customer witũ ũĩ haha wega kana ona korwo hihi nĩ gũkĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩ arerĩrwo hihi nĩ customer witũ ũĩ haha wega mũno tondũ seconds icio irarĩ nini mũno gwĩka ũndũ ũcio wothe. Ningĩ ona kũmenya atĩ hau no aiganĩre hau no harandigithia mũno ga space kwa atĩ nĩ araiganĩire na aragwa mwena ũrĩa. Nĩ aracokire arahũra report session-inĩ ya borithi ya Kasarani na kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩ amaratafanirie ũici ũcio. Nĩ tũrakĩ report Kasarani police station nĩ tũkũrakĩrĩ Saturday tũrerwo tũthiĩ ũmũthĩ tukarore officer ũrĩa wandĩkĩirwo cira witũ nigetha okie akĩoerere cira gũkiuma hau. Rĩu nake officer ũcio acwĩrire agoka rũciũ thaa 2 haha nduka-inĩ nigetha rĩu ambĩrĩrie investigation ciake. Nĩ akaire thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio kuona nĩ mekĩrĩtwo heho nĩ mĩkora ĩrĩa ĩraiya mũthenya barigici. Ingĩmoria beef up security matuongerere security tondũ rĩu nĩ tũkĩmarĩhaga magoti na rĩu twakĩagagio ũguo ona mũndũ no akĩigua tangĩkĩremwo nĩ wĩra. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari ya Nairobi gũkorwo ĩkĩmongerera ũgitĩri kuona ona thengia wa gũkorwo mekĩrĩte kamera cia thiri ũici nĩ wongererekete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Seasons Kasarani, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Nduka wa Nyuthe.